Thutha wa timu ya bururi kwandikithia maumirira moru mbitikaini cia kiurata kiumia githiru rungu rwa kuchoria urehera Stanley Okumbi, riu timu ino ni cokereirie guku bururi-ini. Gucanio-ini yao na bururi wa Comoros magithii draw ya bao 2-2 na thutha ucio kuotwo ni bururi wa Central Africa Republic na bao 3-2. كرة كانت في المرمى محاولة من جديد. Gucenjanio kwa makocha maya gukite Harambee Stars mari mehariririe-ini magwetha tigiti wa mbitika cia AFCON mwaka wa 2019. Mwaka-ini wa 2012 James Nando akiyukia utongoria wa timu ino kuria rungu rwake akinyirie timu ino finals magithaka na Uganda mbitika-ini cia Sekafa. Mwaka-ini wa 2013 Adel Amruch akiyukia wathani na ni ihinda-ini riu Kenya yahotire kuma draw ya bao 1-1 na bururi wa Nigeria aria gwa kahinda kanene makoretwo magiikarira timu ino. Mwaka-ini wa 2014 Bobby Williamson uria wari nyabara wa kirabu kia Gor Mahia agitongoria Stars na thutha ucio akiyeheria ni undu wa itumi ciake. Thutha wa Nick Mwendwa gucagurwo ta president wa kiama kia mubira wa maguru guku bururi-ini FKF, Stanley Okumbi akiheo gibarua giki nginyagia mwaka muthiru mweri wa 11 na gutigira nyabara Paul Put uria ureheirie thengia wa PS wa mathako Kirimi Kaberia kumwirira kumunyita guoko. Gukiri uguo araheirwo wira wa kunyabara timu ya imwana citakiritie miaka 20 munini wake Frank Ouma hamwe na Hagai Azande magitigwo matari wira. Ndumiriri cia kwihokekania ati nyabara wa hau kabere wa kirabu kia Esperance na Orlando Pirates Road Cross niwe wahota kuheo wira wa Harambee Stars gugikinya mweri wa gatano. 1st of May we will have a coach. We already signed up a coach. Ritaria muthia Kenya gwika wega ni mbitikaini cia kweherania gitaro-ini kia Africa kuria mahotire ngucanio yao na bururi wa Burkina Faso na bao 3-1 rungu rwa kocha Jacob Ghost Mulee. Riu maitho mothe megukorwo makierekera kuri nyabara mweru uria wirigirirwo ni kwanjiriria wira mweri wa gatano gibarua kia mbere kiri kuhota ngucanio ya Harambee Stars na bururi wa Ghana mbitikaini cia kweherania gitaro-ini kia Africa AFCON. Ngiribotera Kameme TV haro-ini nditagwo mwihaki wa Dogo.